Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩangoma-Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa atongoria a kĩũteti mekinyĩtie mũbango-inĩ wa kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge Njeri Maina na seneta wa Kirinyaga oro hamwe na MCA wa Mbaragu David Mathenge mokĩrĩire aruna ao kuma thirikari-inĩ ya kaunti-inĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwaga gũkinyanĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, ona thengia wa thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene kĩa igai rĩa mbeca. Mbeca iria hetwo kũruta wĩra nĩ mbeca nini mũno. Nĩ mũĩ gavana witũ akoragwo na mbeca cigana? Mwaka mũthiru ararĩ na bilioni 6.5 na bilioni 6.5 aciari nĩ ũtare milioni 100 2 3 4 5 6 7 8 9 ĩgakinya bilioni 1 na thirikari ya kaunti ĩna bilioni 6.5. Na gũkũ Kĩangoma nĩ mũkoretwo mũthuranĩte mĩaka mĩingĩ biũ, na kĩoro kĩrĩa ndĩrona kĩerũ mũno gũkũ nĩ kĩrĩa kĩbara thutha gĩa 2014-2015. Na tukoretwo tuthurĩte atongoria mangĩ mita 3. Seneta Mũrango ugĩte atĩ mateta ma aikari kaunti-inĩ ĩno nĩ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ na nĩ ũndũ wa kũguoyohia kĩũria arĩa mena wĩigĩrĩrĩku wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũrĩa ũria ndawa na mbia cia arwaru ma Kirinyaga-rĩ, Ngai aromũteithia agaciĩnyua akorwo nĩ ikũmũteithia, tondũ angĩkorwo nĩ kũiyũrĩria ndawa cia mũrwaru wa Kirinyaga-rĩ, githĩ ndũkĩna bata nacio? Ngai ndagĩgũtware ũgagĩcienyue ĩni, tondũ-rĩ na tegũkĩaria ũru, tondu ni uru muno mbikoro ni iroka kundu guku no itirakinyira aikari ma guku. Ni undu uria mũmbunge Njeri Maina anyitete mbaru na kuria mũingĩ ũheo motungata maria magĩrĩire guku nake MCA wa Mbaragu David Mathenge agĩikia ihoyo ta rĩrĩ. Mbeca cia mũingĩ nĩ cia mũingĩ, ti ciaku ũgũragĩre ciana ciaku ngari ndungu ugakorwo we ni urahota guthie thibitarĩ nene ni undu tũgĩkoragwo na healthcare insurance, ugakorwo we ciana ciaku irathomera kũrĩa America na UK, no ciana cia Wanjiku ũrĩa ũthuranaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩangoma-Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.